tondu ngoro ĩ maũndũ maingĩ. Ngoro no ta injini ya ngari, nĩ nyama ĩrĩa ĩhũraga ta mbombo ikahũra thakame, cio ta piston cia ngari. Ngoro nĩ ĩrĩ mĩrĩga ya thitima ĩrĩa ĩrehaga thitima nĩguo ngoro ĩkamenya rĩrĩa ĩkũhũra, o ta ũrĩa ngari ĩkoragwo ĩna electrical system. Ngoro nĩ ĩrĩ mĩbaibũ ya kũmĩrehere thakame, o ta ũrĩa injini ya ngari ĩrĩ mũbaibũ wa kũmĩrehere petro. Kuo no ũgĩe na mĩrimũ ĩkũhutia kũu gũtatũ, kana nĩ mũberethi wa kũrehe thakame, kana nĩ mũrĩnga wa thitima, kana nĩ mbombo yo nyene. Kũu guothe no kũgĩe na maũndũ matarĩ mega. Koguo mĩrimũ ya ngoro no ĩkorwo ĩrĩ kũndũ kũu guothe. No tuge atĩrĩrĩ, mũrimũ wa ngoro rĩ nĩ ũmwe, to ngoro no kĩ no ĩmwe. Tuge atĩrĩrĩ, mũrimũ wa ngoro rĩ, ngoro ndĩrĩ ika kĩga kĩmwe thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtakũhutia icio ingĩ. Kuo mĩrimũ ya maũndũ mangĩ ma mwĩrĩ rĩ, ona nĩ kũhutia ngoro. Mĩrimũ ya higo, mĩrimũ ya mĩkiha, mĩrimũ ya mahũri, ona nĩ hutagia ngoro nĩ ũndũ wa kũmĩnogia. Kaĩ nginya mĩrimũ ya ngoro ĩrakĩrorwo nginya nĩ ciana, tondũ tũgũka rĩu nginya arĩa mararwara. Tũngĩrora demographics ũkaigua atĩ ithuĩ njĩra mũraĩ na ciana ngiri 20, nawe ciana ici ngiri 20 cirokĩte World Heart Run rĩ, kana ĩyo rĩ, ũgakora hena ciana irwarĩte ngoro. Weka nĩ kwenda World Heart, tondũ mũthenya rũciũ nĩro World Heart Day. Na o mwaka nĩ tũgĩa na ũhoro wa World Heart Day, nĩguo thĩ yothe ĩgeciria mũthenya ũcio maũndũ ma ngoro. Mwaka ũyũ tũreciria ũhoro wa ngoro na tũkaria tuge atĩrĩrĩ, getha ũtũmĩre ngoro yaku wega, mĩmenye. Use your heart na gĩthũngũ, use your heart, know your heart. Ĩyo nĩyo theme ya mwaka ũyũ. Use your heart, know your heart. Kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa gũtũmĩra, menya ngoro yaku makĩria nĩguo ũmenye ũrĩa ũkũmĩtũmĩra wega, na ũmenye ũrĩa ũkũmĩgitĩra, na ũmĩgirĩrĩrie maũndũ matarĩ mega marĩa mangĩmĩrehere mĩrimũ. Ũguo mĩrimũ ya ngoro nĩ yongererekete ona kinya kũrĩ ciana. No harĩ kaũndũ kangĩ kega ingĩenda kũgweta. Kũrĩ mĩrimũ ya ciana ya ngoro ĩrarĩ mĩingĩ mũno ĩtagwo rheumatic heart disease. Nayo njoroge yũkaga nĩ ũndũ wa infection cia mĩmero, tonsils. Ciana nyinyi between maybe 3 and 15, mĩaka 3 nginya 15 nĩo manyitagwo mũno, makarwara ngaĩ cia ngingo ĩgathũkia ngoro. Mũrimũ ũcio wega waguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũranyiha gũkũ gwitũ, nĩ ũranyiha no ũranyiha tondũ rĩrĩ, kaingĩ na kaingĩ ũkaga nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matakũmenya ũrĩa mũrimũ ũcio ũkaga, matiũrwo ũngĩgirĩrĩrio, na ningĩ mũno makora andũ marĩa athĩni mũno na maikarĩte kũndũ marĩa ingĩ makahihinyana. Tondũ maũndũ macio nĩ marathiĩ makĩnyihanyihaga rĩ, andũ nĩ maragĩa na ũtheri, andũ nĩ maragĩa na maũndũ ma ũgima megega. Mũrimũ ũcio wa rheumatic heart disease nĩ ũranyiha, na nĩguo wanyihire thĩ yothe, to gũkũ gwitũ, na thĩ yothe, Europe na America, kũu wambia kũnyiha tene mũno. Ũrĩa development, ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩagagĩra rĩ, na andũ makagĩa na maũndũ mega ma gũikara, nyũmba njega, irio njega, macio nĩ manyihagia mũrimũ ũcio, na mũrimũ ũcio nĩ ũranyiha gũkũ gwitũ, hau tũrakena. No mũrimũ ũcio wanyiha rĩ, tondũ nĩ wa infection, nĩ wa germs rĩ, kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ yũkĩte ya mĩikarĩre, nĩyo nĩyo ĩratũthĩnia makĩria na nĩ yongererekete. Nĩ ĩrongerereka ona ciana nyinyi, ciana nyithagia andũ a mĩaka 15 na nginya mĩaka 30, no ndĩmende ciana ndongĩrĩo mũndũ mũkũrũ. Group ĩyo nĩ ĩrarwara mũno rĩu. Ĩno rĩa kuma mĩaka 15, teenagers rĩu acio. Teenagers na igũrũ. No tũigaga atĩ mĩrimũ ya ngoro nĩ andũ akũrũ rĩ, tiguo rĩu. Ona andũ anyinyi nĩ mararwara mĩrimũ ĩyo, tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩrahutia nyama ĩyo ya ngoro, tũmĩtaga na gĩthũngũ cardiomyopathy, mũrimũ wa ngoro, nyama ĩyo kwaga hinya. No ũcio njoroge ũrehagwo nĩ njohi. Naguo andũ mendire kamunyue so ndagĩtarĩ na sherehe. Nĩ tũrawona andũ anyinyi manyuĩte njohi mũno, ngoro ĩkaga hinya, makagĩa na kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ heart failure. Tũmĩtaga alcoholic cardiomyopathy or alcohol induced cardiomyopathy, kana mũrimũ wa ngoro ũrehetwo nĩ kũnyua njohi makĩria. Rĩu nĩguo kora atĩ kana kĩa gwitũ maranyua kwanja ici nginya ndũrũ na matirarĩa wega rĩ, icio ti ũgwati? Mũndũ akinyua kiasi. Tuge atĩrĩrĩ haha tũiguanĩre, njohi yo nyene ti njũru,
ti njohi njũru nĩ mũigana ũrĩa ũranyua nĩ ũranyua njohi 10 chupa 10 kiumia kĩmwe rĩ chupa 10 kiumia kĩmwe 10 beers nĩ njũĩ mũndũ ũgũthaga tũcuba 14 per day ũngĩkĩria hau 10 kiumia ngoro nĩ ĩkũrwara nĩ ĩkwaga hinya no wega nĩ atĩrĩrĩ mũrimũ ũcio wa ngoro ũrehagwo nĩ njohi rĩ mũndũ angĩtiga rĩ nĩ ahonaga ũcio nĩ wĩhonagia ũcio nĩ wega no kũrĩ ũrehagwo nĩ thigara smoking ũcio nĩguo mũru makĩria tondũ ona hata gũtikana ko nĩ wakĩrwarire mũrimũ ndũnehera tondũ ũcio ndũhutagia nyama hutagia mĩkiha gatugire injini ya ngari rĩ mũberethi ũrarehe petrol injini-inĩ rĩ ũkahingara rĩu ũcio ũngĩthũka nĩ hinya mũno gũthondeka na kwĩ goro gũthondeka no nĩgĩthondekagwo koguo kĩrĩa kĩrathũkia andũ aya anyinyi mũno maũndũ merĩ ũcio njohi nyingĩ na thigara haya kĩũria kĩngĩ ndagĩtarĩ ũthiaga rĩngĩ ũkaigua mũndũ akerwo ena irima ngoro haya ũgĩgacoka akaigua erwo ena maĩ ngoro ũguo nĩ kuuga atĩa ndagĩtarĩ mũrimũ wa kwĩrwo wĩna irima ngoro rĩ ũcio nĩ bahati njũru tondũ rĩrĩ nĩ ũrĩa mũndũ ombirwo rĩu o kĩndũ kiuma factory rĩ ona korwo no nguo ka nĩ ngari ĩrĩ factory nĩ roragwo kĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe twĩra ngari ĩno kana macini ĩno ĩkorwo hana ĩkiuma factory rĩ nĩ makinyanĩru tondũ no korwo ngari ĩno ĩgĩthondekwo nĩ ĩrahanyũkire ĩrauma tena kũgũrũ kũmwe ĩrauma tena wind screen no guo ngoro ũrĩa athondekwo kũrĩa kana agĩkũra kanitha ya nyina rĩ kũrĩ handũ higakinyaga handũ hakaga gũkinyanĩra wega harĩa hagũthondekagwo koguo ngoro kũu thĩinĩ rĩ kũrĩa kũgayanie na nyama rĩ kũrĩ handũ hangĩkinya gũtuĩke atĩ harĩ handũ hatanakinyanĩra mwena ũyũ na mwena ũyũ ikaga kũnyitana hagatigwo ka gap kau nĩko twĩtaga irima no nĩ gap irima mũndũ ciga atĩ thakame yaitĩka kuma na nja nĩguo twĩciragia atĩ rĩngĩ nĩ ta ngirathi ĩno ũguo ĩna maĩ rĩ atĩ handũ hena irima kana itangi na irima atĩ maĩ maraitĩka nĩ iria twĩtagwo left and right ventricle left and right side of the heart mwena ũrĩ na ũmotho rĩ nĩ ũrĩ mũhaka nĩ ũrĩ rũthingo rĩu akorwo rũthingo rũkinyanĩru he handũ hena ka gap rĩ nĩguo twĩtaga karima kau nĩ gathondekagwo to gũthiĩ gũtuma no maĩ namo maimaga kũ na maikaraga ha kwa andũ meragwo mena maĩ ngoro na maĩ macio matikoragwo marĩ ngoro thĩinĩ makoragwo marĩ nja ya ngoro o ta ũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ rĩu tũrĩ na nyũmba haha nona kũrĩa no kũgĩe maria nĩguo ngoro ĩhana haha nja ya ngoro rĩ ngoro ikaraga kamũhuko-inĩ twĩtaga na gĩthũngũ pericardium tugathomete haha rĩngĩ twĩna wambui kũrĩa ũrĩa ndagĩtarĩ ngoro harĩa igĩtwo rĩ nĩ Ngai rĩ ĩrĩ kamũhuko igĩtwo nĩguo ndĩkahutanie na indo ici ingĩ ndĩkahutie mahũri ndĩkahutie mbaru ĩrĩ kamũhuko kayo kamũhuko kau getagwo pericardium na gĩthũngũ kangĩrwara rĩ nĩ karutaga maĩ makayũra kuu gatagatĩ ka hau na ngoro otoro ngĩgũthwo handũ rĩ hakaimba ũndũ wa maĩ no ũguo no ũcio naguo nĩ mũrimũ ũngĩ wa pericardium wĩtagwo pericardial effusion nĩ ũthondekekaga no ũcio rĩ ũcio ndaũgweta no tũtikoime njĩra tondũ bata wa ũhoro tũrarĩria haha ti wa mĩrimũ ĩyo ũtangĩgirĩrĩria kĩrĩa tũbatiĩ kwaria ũhoro wakĩo haha makĩria nĩ mĩrimũ ĩyo mũndũ angĩhota kwĩrigĩrĩria mũrimũ ũroka tondũ harĩ ũndũ ũtaneka wega mũrimũ ũroka tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩkire tondũ tugaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ ya ngoro rĩ ya predictable na gĩthũngũ nĩguo atĩrĩrĩ nĩ ũramenya kĩrĩa kĩngĩ ũrehe na kĩndũ ũramenya kĩrĩa kĩngĩ ũrehe tuge na you can predict it nĩ ũramenya kĩrĩa kĩũrehage rĩ no wĩrigĩrĩrie ĩndo nĩ ũkĩhara ũgũkĩra ũkamenya ũgũgĩka nĩ tũgũka njĩra ya kũmenyerera ngoro na tũgĩka kũmenyerera ngoro citũ nĩ tarĩwe mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ I have a condition called SVT there is supraventricular tachycardia ndinamenya nĩ kuuga atĩa ĩtĩtagwo atĩa SVT na rĩu mũndũ aranjĩra nyua ndawa akoretwo on meds for 2 years condition ĩno nĩ kĩndũ ũngĩtũra nakĩo kana nĩ kĩndũ kĩngĩthira kiu nĩ kiuria kĩega tondũ rĩ tugire atĩrĩrĩ ngoro hena injini ya ngari kũrĩ mũrimũ wa piston bombo ĩrĩa ĩrahũra kũrĩ mũrimũ wa mĩberethi ĩrarehe petrol nĩyo mĩkiha ya ngoro na kũrĩ mĩrĩnga ya thitima
irerega spark plug ri niguo gacine petrol ri hari handu getagwo spark plug kare hagetha ndi niguo petrol ihe no guo ngoro hari tumiringa twa thitima thiini wa ngoro turi hagetha ndi icio niguo ngoro gekatia ikahura to niguo ngoro rire kuhura ri ihahuragwo ni thitima kuri thitima tuthondekaga ngoro-ini citu o second imwe kathandi ga thitima gakoima kakahahura ngoro ikaitwo pulse rate. Pulse rate, yes. Nio maita mara kathandi kau karoima uguo ri no igwa maita mara ngoro yaku irahura. Okay. Riu kathia kahe kuria tumirika tukathiagira riu mundu uroria kiuria giake ri tumirika tu twake ri tare tureka short turanyitana handu uraga uka kamwe ori second imwe ri tugoka 20 tuhajukite muno. Okay. Nito hanyuka uguo ri ni wetagwo tachycardia taki ni kwa na ihenya ngoro na hone ihenya ko mbura kiragwo uguo ta hariirie ri akaigwo ori mugoro ta higuka ikambire kuhora ihenya muno na ihenya muno kwaigua ne thire mukinya kambia kuhuma na ni makagia mundu mutondo ri waigua uguo wata gwiciria ni muico wakinya no uguo ucio uroria kiuria ri murimu ucio ni uthondekagwo uri dawa uguo aranyua no kuri ndungithondeka tugathima na kuu thiini tukona hara short yo athithima rathiira tugekera karorigi kija hau kana thitima tugacina hau tukahinga hau egatiga guthiira hau ndagitari ni urataririe tari kindu kingi ni mwiri wa mundu gutari uhoro waguo ngoro riu ri mugithinja ngoro by the way mundu ndambaga gukua acha kau ga guthondeka horo cio atakikadi yo ri kau tiga guthinja ngoro tuthondeka na tururigi twa mikiha twekera mikiha-ini. Okay. Riu wahota gukaha guoko wikire karurigi kau tundu akona kine hari kimachini gya kuona watwarithia kinya haria ngoro eri ugathima haria thitima irakirira ireka shortcut wira ka short ri wona ni hari wikira thitima igacina hau na thina ucio ni guthira kuhituka thina ucio ni guthira haya ni kuringana na nyumu githoma na ule technology thiti giukaga ri ndigwa thiku ciginya gwikiru gitawo pacemaker. Oh yes. O njira tari njira cia guthondeka ucio pacemaker wa gwetha njoroge ri naguo no ucio wa thitima ya ngoro tondu riu thitima ya ngoro ri tugire hari hareroima tataka betri karauta thandi yes riu no karogwo pacemaker na ithuo then tuli kamwe natural karaka kahuraga o dagika o second riu akinya maita 60 uguo kana 70 dagika imwe ona kau ne gathukaga gwangigithuka ri no tukweka ngaitu artificial gwetagwo pacemaker gaikaraga ni kari hinda rire gaikaraga tondu kari na battery ri ona kukoreraga guikara no gaikare hihi miaka 10 miaka 15 atana change haya hekiria ndona gikiurio kingi uhoro wa ngoro gutuma ni thina ni ndo anxiety kana ira mundu aiguaga ni thina ucio ni thina would you call that a problem ni gutuma uguo ri na no thitima uthararia uhoro wayo ngoro huraga maita ta 70 uguo niguo thandi wera uko kumara hau ngoro-ini igiuka na ihenya makiria ri ni kuhura na ihenya ni ukuigua ngoro njega mundu akirite ro uguo ri ndungimeigua no igereire guoko ona rimwe ngigira kundu ina kuthi ndungimeigua na hinya muno no ni igua hanini no ngiigua ni rameigua makiria ri akona igua ngoro yaku ni rahura ni urame notice heka undu tondu bari ku notice harudira tukihoro wa riri uroka bakumenyerera ngoro citu ni maundu mariku mundu angata gwika ndagitari thete ci murarora horo wa World Heart Day njira iria tungeta kumenyerera ngoro citu akoro hari kindu kiri bata miario ino twaria nawe muthenya ri ni kuma hana mundu aiguite atiriri ingika atia niguo ndikarware ngoro tondu macio ni maundu moikaine correct tondu maundu maingi ma turwaria na tiga ngoro ona maundu maingi ma mirimu ingiri maingi ni hari tungika matige guka na bemwe kida gitumite mirimu ino ya ngoro yongerereke na ni yongererekete muno kwa jeno etagwo ya heart attack neo ya heart attack ni tumifereti turaheta kamethino wa ngoro ri tumikiha tutagwo coronary arteries tukahingara murimu ucio twetaga na githugu coronary artery disease ni gore heart attack twambia kuhingara mikiha itu ya mwiri ri no ta miferethi ira koragwo ku nyumba ugithi nyumba njeru ri ukisheni wa mbiri wikira mai sinkini ri
mathiaga wega muno aikara miaka 5 na miaka 10 ri oku kitchen o sinki atwara mayo guo ri ukana no abia gwika atia kuhura hura niguo mai mathie to miberethi ni rahingana na kuu thiini kuringana na ngirithi iria athiira kuu maguta kindu kiuru boga o maundu mothe ma mithemba mingi mana mathiaga miberethi iyo ri ni mahingaga miberethi na kuu thiini na miberethi ni rotaga ira rusting miberethi itu ya ngoro na mwiri mikiha ona ola turakura ni thiaga na kuu thiini kahingana ndo wa maguta na blood clot na ni rarota maundu maingi ni thukaga ikaga gutwara thakame wega na niguo murimu ucio urehage heart attack mikiha hingara na maundu matuma mikiha iyo ikure na ihenya muno na hingare ni moikaine kuo ni pati kwirigiriria getha miberethi ya thakame ndigathuke na to ya ngoro ona ya higo ona ya kiongo brain ona ya maguru ciothe no ithondekeke na njira imwe na mbemwe muda kanywe thigara ever thigara urano na cio ona muda kanywe thigara hakuhi nawe ri mwira thie nako na we no kamugutheru he na kono ukimuguthe toni mitugo mi muthomithie to rege manyua thigara ri nitagukiga to matiui kon moi pio uria thigara icio thukagia mwiri ri matinginyua kuo kia tukwetha ni ugi ucio na utaro na guthomithia andu horo ucio kuo wona mundu akinya thigara ri mwire we ndona ri ndona tari mundu mugi ukenda wika atia guthomithio so thigara turano nacio na pio ona nei ba kinyua thigara na baigirire mirire tondu cukari muingi na maguta maingi ni hingaga mikiheo na uginyihia ri ni guikara miegega na baitha turi murimo wa cukari tondu guo nongagira cukari mwiri ri murimo wa diabetes ni tumamikiha ihingare muno na ihenya koguo kungihoteka ri thimagwo wakinya miaka 30 40 thimagwo olita rimwe mwaka kawe na murimo wa cukari tondu ngimenyekana tene no thondekwo ri ndungikurehera thina murimo wa cukari gutiri undu uthukagia mwiri kethukagia mwiri ti murimo wa cukari ni murimo wa cukari utarathondekwo kungithondekwo ri gutiri undu mundu kona thina wa mwiri to cukari ni wagicoka watuika mwega koguo ni njiguira andu akothire wathimwo cukari mwaka lita rimwe mwaka please ndi ugathimagwo na naku mucine ru andu mena maundu maingi ma guthira makothi thibitari ne ugathimwo cukari ona nurses na clinical officers na health workers no maguthime okugicagine niguo akwe na cukari cenjie mirire ongerere mithiere niguo ugacina cukari ucio no heo dawa ungithondekwo hatire thina na bainya horo wa guthukia mikiha ya ngoro na ya mwiri ni high blood pressure ni mwa gutengera thakame icio nthukagia mikiha yothe ya mwiri kana ni kiongo kaga na stroke kana ni higo kaga na heart na kidney disease kana ni ngoro kuguthondekwo naguo blood pressure ingimenyeka tene na ithondekwo utundu muru ungiona kugu ndathimo cukari na thimo blood pressure okono wakinya miaka 40 litari mwa mwaka wathi medical gathimo ona hau hanyu hakuhi akoe hakuhi na kereni uaka gwitu kereni na tukona na clinic na kuunyire na Meru na Karatina na Ikuru na ona ona theka kweko we hakuhi na ithuire ukatuguthime no to maka ugekereni ohara hakuhi nawe ri thimo no thondekwo thank you ndagitari he mundu rari atiriri ngoro kuhura maita maingi kana kuhura maita manini ni thina taru aranjira yake huraga 101 no ngiaka njira yake huraga 30 icio rutijaga ngoro fati kuhura utandu ureko hurukite njoroge uriraxete oro uguo ri fati kuhura maita maybe kuma 60 kinya 80 60 to 80 no mundu iri active mundu wa watengera warikia gutengera ihenya kana very athletic mathia marathons acio mahora kinya 40 normally nondu wa training iyo ugika training muno ri ngoro ni hora kahora to ni atuika more efficient ni rauta wera na ihenya so the orira hura maita manini ogo efficient absolutely no ni kuri murimo wa kuhura ngoro maita manyi wa murimu okay ucio wa efficiency ucio ni ukenda kumenya naguo ngoro yaku ikothera maita 30 kana maita manyi uguo ri na tiwe Kipchoge ndio kwenda no muno ri atika maita manera hura ni kana ni uraigwa wina kaundu ni rahura kahora na wathi handu hare ngathe wathi kwambata uguo ri kabia kuhuma
ucio nĩ gwetha kũrorwo no kuongora kwĩra hora maita 40 na ndũrahũma no hata gwĩka maũndũ maku mothe rĩ no gũtirĩ thĩna no ingĩhora maita ningĩ mahikire maigana tondũ ndũreka rĩ na ũheka ũndũ na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ matũmaga ngoro ĩhũre na hinya ũguo to mũhaka gũkorwo nĩ mũrimũ wa ngoro atũma ĩhũre no korwo ngoro ĩreka ũguo tondũ wa kwĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩ mũrimũ wa thyroid ĩno ĩtagwo goita kangumba atũmaga ngoro ĩhũre na hinya kũndũ na thakame ya kũigana wĩna anemia ngoro nĩ ĩka atĩa ũkorwo wĩna mũrimũ ũngĩ wa ngai citagwo adrenal kana kũndũ kũngĩ kuo wega nĩ atĩ ĩkorwo nĩ ũrahora makĩria maigana nĩ ũgathimwo kana below 50 na ndũramenya nĩkĩ nĩ ũthimwo. Haya ndagĩtarĩ andũ aingĩ marakua nĩ mũrimũ wa ngoro rĩu niĩ ndĩ nyũmba ndĩ mũtumia kana ndĩ mũthuri ndona mũndũ nĩ anyitĩka nĩ atĩa mũndũ angĩka first aid akamwĩra amũkinyĩrĩte inyuĩ ataaramu a mĩrimũ ya ngoro atĩ rĩngĩ no ũhote gũgĩ save life akamwĩra rĩu ũkĩrehete medical expertise. Nĩ tũhoragĩrwo thimũ maita maingĩ nĩ andũ mũndũ nĩ nyũmba akora ndagĩtarĩ rĩu tuma na maibanda haha ambia kuga na turwo nĩ gĩthũri na nĩ agwa rĩu ndaratwarĩria karũgano ta kau nĩ mũrimũ wa ngoro kuo twĩraga andũ atĩrĩ ĩkorwo nĩ areigua rĩ no gĩthũri kĩramũtura rĩ mwe kabũrũgũtũ ka aspirin akoe na konyũmba aspirin ĩteithagia mũno gata koguo mũndũ na mũrwaru kwanja akoe mũndũ mũgima rĩ igaka aspirin mũciĩ ni kwanja mĩaka ĩrũ yakinya kũ kwanja especially ko na kaũndũ ka ũtũma ũrware ngoro rĩ na cukari na blood pressure hiyo ndũkĩrĩ mũndũ mũgĩ no mũkĩiguha nĩ ũnyua thigara igakau mũciĩ nĩguo ngĩkauga karuo gĩtakau rĩ kamenya ka aspirin kũnyua na maĩ na maĩ anyo nĩkĩĩkaga what does it do nĩgatuĩka gĩthakame tondũ ũguo hakĩrehe karuo kau rĩ nĩ handũ thakame ĩrathondekaga kĩndi nĩ handũ thakame ĩramata aspirin ateithagia na waigua kau na baigĩrĩ rĩ ũgĩkaga karuo ta kau karoka gĩthũri nĩgĩtwo twaraigua twagũthiũrũrũkĩrwo tiga gweterera mũciĩ akorwo na mũndũ ũngĩ ũtwara thibitarĩ hanyuka na ihenya mũno no ngĩnyua kau ka aspirin akorwo nako nĩ ũgathimĩrwo mbere no kũrĩ mũndũ ũkĩgũire rĩu nĩ andũ ake maramuoya hau ndakĩmeria aspirin tondũ nĩ akĩringĩkire that's the question rĩu nĩyo twĩtaga andũ mathomithio nyamũ ĩtagwo rĩrĩ life support nĩ kuga atĩrĩ first aid ĩrĩa mũndũ ekaga rĩ mũndũ agĩgwa ũguo nĩ ya mũthemba ũrĩkũ nĩyo nĩyo twĩtaga cardiac massage nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ massage ngoro kũhinya ngoro tondũ ĩkorwo nĩ yanyitwo nĩ kaũndũ ka heart attack nĩ yamba gũtiga kũhũra rĩ ũngĩmĩhahũra na kũmĩhihinya rĩ nĩ ĩriũkaga kũhinya kana kũgũthagũtha nĩ kũhihinya na hinya biũ ũtegwĩtigĩra nĩ ũkahinya ũguo na hinya waku kinya ũkaigua gĩthũri nĩ gathiĩ naku kĩracoka na igũrũ nĩ ũgĩkĩre ũritũ waku hau maita maingĩ ũguo nĩguo kinya ngoro ĩnainio nĩ ĩriũkaga no hingo ĩtarĩ ĩriũkaga no kũrĩ mariũkaga ĩyo nĩ ya naihenya no hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ wĩre mũndũ ũngĩ atĩrĩ tia ngari ndigũikara haha nĩ ũhoro ya kũhuhĩrĩria mũndũ mĩrukĩ kanua nĩ tuigaga tene ĩtagwo mouth to mouth no rĩ tondũ mĩrimũ nĩ hingĩte mũno wata kuongerera thĩna ũngĩ nĩ wega kwa mũndũ wanyu mwĩ nake no stranger rĩ hau nĩ hokagĩra thĩna so but ĩyo ya massage ika tu nĩ very important na ka aspirin akorwo maraigua na gwĩtia ambulance haraka atwarwo thibitarĩ tondũ nĩ ndĩraigua atĩ andũ aingĩ maratuĩka atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ atĩ arokĩra rũcinĩ sawa na akanyua nginya cai gacoka akagũa nĩguo na nĩkĩ what is the problem kaũndũ ka kũhingana mĩkiyo ya ngoro rĩ gatihoraga hũndi na gatikwĩra nĩ goka rũciũ akoraga mũno hinya oro ũguo ũteharĩirie nĩguo mũndũ nĩ okĩra arĩ mwega kwĩhia nĩ araigua gĩthũri handũ akaigua tarĩ acid tararũngũrĩrwo ndehere maĩ nyue agakĩnyua akambia kwĩrũka akambia gũthithina akambia kuona kana nĩ tarathiũrũrũkĩrwo hanini nĩ akũgwa kuo he bata mũno kũmenya atĩ ũkĩigua nĩguo gĩthũri mũno akorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 40 nĩũkoragwo na cukari wĩna high blood pressure nĩũnyuaga thigara kana wanathimwo ũkerwo wĩna cholesterol kana harĩ mũndũ wanyu wanagĩa na kaũndũ ta kau nĩtondũ family itũ nĩ ũhoro ũcio wa family wĩ bata nĩ wega kũmenya atĩ ũngĩigua kaũndũ ta kau ti kega na kaingĩ na kaingĩ onakorwo nĩ kũhanaga ũguo njoroge rĩ andũ aingĩ
ni makuona ka warning mbere karuko gakinya gutuika very severe ri nigoka kare kanina nini mbere mundu aingi ni kuinoma ignoraga ni urakaigua ukati kauru kanene kira kibata ni gukorwo waigua kauta kau jugathimo na baigire ona ko ndu mundu aigua njoroge ri o mwaka wa thira ri na we na miaka 40 50 ri please thimo ona ko hati andu raigua hera uraigua uru thimo shukari thimo blood pressure ndio uheo mataro ma ndagitari. Thank you ndagitari. Tutigota gucoke ciuria ciothe nikio ruiraga mundu agagithie thibitari agakirorwo. No he mundu anjira atiriri kimwe tu tondu unikia makia. Ask doctor, my husband moyo wake uko right side atiretwo dextrocardia. Na akona pressure for 2 years now. Please any danger? Ngoro kuro mwena wa right kana wa left ri. Tigo kamwe no ngene no iri oho. No ndio kama na uyo ungi ngoro ikaite mwena wa left uguo no ikare uguo ungi okay no ikara atire thina tondu riri wikorwo wa kimotho ri utaira na left hand ri kana wa mwena ori ori kuti murimu winaguo kwena mandika naguo kwa motho kwena mandika na kwa moko rio kuti mundu ngi wa tondu wandika na kimotho ni ukurwara ku ngoro iko mwena ori ungi ri no sawa okay olu ni riri wikorwo no high blood pressure kwena pressure please yuthonde kuono nywe dawa kila siku na ula daktari akuonywe dawa ta cia chukari na cia pressure ndukae gutiga to dacho muda tigaga andu majorigia atiri daktari dawa cia pressure ndiranywa ri na cia chukari ri gutura nyuaga no ndimeraga atiriri acai ndugutura nyuaga no ni gutura wanywa diwa issues ndagita mundu mugenda ribere oro ati ugutura nyuaga acai no wanywa ni ugutura kabisa. Okay, that's a good one. Kia mwisho fio tondu matha maitu ni mathira. Daktari, I pant heavily when walking along a slopey road. I'm 70 years old. What is the problem? Na banguria atiriri na cio kilo cia kuri cigana na kilo nyingi gukira uria ciendekaine akwo na kilo nyingi nyihia na ngobru kinywa thigara na baida tweko ndo na ulito muingi na ndonywa thigara na ndirahoma ori woe maguru ni kuri ndagitari uthimo pressure uthimo shukari na uthimo ngoro tondu na uthimo mahuri tondu kuhuma ri gutari kwa kawaida ri ni murimu. Thank you muno ndagitari matha maitu ni mathira ni gutuhe contact yaku nigetha mundu angenda kwaraniria nawe kana ona tondu wira wanyu no ucio anjire wira waku ni ucio reke guthe kio tondu hari mundu ayurire atiriri ukaheana namba yaku personal muingi personal kamera yes ikire yakwa na nie neheanaga namba yakwa ni 0722 594 375 0722 594 375 yes tondu riri thimo yakwa ni ya muingi toni wira wakwa miako mitigaru hetwo ni mwathani na guteithia muingi na ikondorera mundu uria ngigukinyira ri uraguteithia te correct rito jura huriri mwakijadire ni mrwaru ni agwa ri ari gwa kenyumba ri na ti mundu uka thibitari mundu ni namba yako handu ri ateithikire good kweko no iguteithia na mbeyo ri tumira. Thank you muno. Thank you muno ndagitari. Na rucio mugikungwira muthenya wanyu wa World Cardiovascular. Ni turakena muno tugithomithia andu maundu ta maya tukarehe ataramu ta inyui magathomithia atari mundu wathoma ati ngoro no ihihinywo kwanja tacokera ati uhihinye na moko meri tago massage uguo ugekira urito waku hau uguo na hinya piu na hinya na maita maingi no icokie ngoro ni chokaga no ti andu othe no kuri chokaga so hinya maita maingi uguo na ni tutinaga andu itagwo basic life support uria ungika ngano nyende guka mutrinagira ko okora gwitu thibitari ni ndigutumira program ya turambiriria ri tumia andu aku mathomithio because very very important. Thank you muno thini wa studio tumana ndagitari Dan Gikonyo kuma kuria Karen Hospital ni cardiologist na tukorana go horo wa mirimu ya ngoro tina tugucokia ciuria ciaku ciothe no tone hena namba yake ira ni 0722594375 wanarie nake nigetha utaithike na mumenye uria ungihota gukirora na thina waku uri gikorwo naguo no githondekwo.
ano tugutire tabara itu ya Inoro rucine handu ni Kamau wa Kang'ethe ndito njiraga wa Gireji gucokerera na mohoro maitu ma ithaa riri rithatu uhoro ugima mwiri no guthi na mbere na ndio na mundu gutuma ikijenga na timu yake muri magithi no uhoro cio kana magithi na mbere na uhoro cio wa ugima wa mwiri gukwira na githungu good morning. Asante sana. Thank you very much. Thank you.